Guoya inege nĩ ikĩrũku mũthenya na mathaa-inĩ ma ũtukũ, ndogo nene na gũthũkĩrio bara iria igeragwo nĩ marori nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie mũingĩ wa Kenyatta Road kũregana na waki wa kĩganda gĩa kahuna kĩrĩa kĩrĩkanĩte kĩrĩthondekaga thabuni na tissue. Mũingĩ oho ugĩte kĩganda gĩkĩ gĩakĩtwo gatagatĩ wa mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa itũra, makĩenda gĩthamĩrio kũraya na mĩciĩ ya andũ. You should be able to know where to place a project. We don't object it, we love it, but it will affect us, and it is also affecting us now. And now we say with the big loud voice that we reject this totally. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrogota mawoni ma mũingĩ, aikari maugĩte kĩganda gĩkĩ nĩ ũgwati gũkorwo hakuhĩ nao, kuona no rũgamĩrĩri wakĩo ndũrĩ wa makuruhania gĩgĩakwo, na ũracokire kũmetha thutha wakĩo gũkiria kũrĩka. Now I encourage committee members mkae chini. Ni vizuri hata tunakuja na mabango meandika, wengine wana reject, wengine wana support. Lakini tukitoka hapo, hiyo ndio itatusaidia. Sisi tukae chini tusikizane. Munini wa County Commissioner Juja Daniel Ndege na MCA wa Kalimoni Godfrey Mucheke mauma na ihinda iritũ mũno kũgĩithia marakara ma mũingĩ ũrĩa hinyĩrĩirie kĩganda gĩkĩ gĩthamĩrio kũngĩ. Hapa hatukuja vita, hatukuja kutengeneza uadui hapa. Hapa tumekuja kila mtu atoe maoni yake, maoni vile yako yameweza kunakiliwa hapa. So mimi nawaomba hiyo na niwashukuru sana for conducting yourselves in a very good way. Sisi watu wa Juja, sisi watu wa Kenyatta Road, sisi watu wa Kalimoni. Ona gũkĩhana ũguo rũgamĩrĩri wakĩo na amwe a aikari makanyita waki wakĩo mbaru makiuga nĩ gũturamia kĩkĩhĩria mawĩra na gũcenjia ũthiũ wa itũra. The petition came to us, and the reason why we also came to site and asked them to halt until we have this discussion is the section that is in the process of approval, and that's why this engagement is also to look at that particular request which they have put across to us. Thutha wa kũhuhania kwa ihinda, Commissioner Ndege athanĩte kũgĩe na gĩikaro kĩngĩ, akiuga bara horoho na mĩena yothe ĩbatiĩ kunanĩra njũng'wa. Tukae chini, Resident Association, mkuje muulize huyu, msike yeye masikio, mseme wewe rudia hata kuuza mboga ama mayai ama yani kidogo kidogo, mchune yeye masikio, na hiyo itakuwa rahisi. Kuma itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwo nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.